tuthi na mbere. Mwathani Ngai arogocwo, rekei tuhoe. Tunganite ha Mwathani nigetha uteithie mioyo itu. Thengiu ni giikaro giki Ngai kiaheanwo niwe Ngai we uturaga tene na tene. Twagoca ritwa riaku iguru ria maundu mothe Mwathani. Ritwa riaku Ngai rinenehete iguru ria maundu mothe Baba. And we lift up the name of Jesus. We lift up this name that is above every other name. We lift this name. We lift this name. We lift this name. Great name of Jesus Christ. How sweet is this name. How wonderful is this name. Nekyo de twagosha ritwa riri. And in this gathering we now committed to you. Na nigetha ithe itu amatune tugosha ritwa riaku. It is about you that we meet. It is not about us. Uyo wene giteo na nguma we uturaga tene na tene. Radhima omwe witu Mwathani. We bring praises and worship to you, God. We bring thanksgiving and sacrifices to you, God. Oya giteo na nguma Mwathani. Na riu wothe ungiambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we bring it under the subjection of the work of the cross. Ũndũ wothe ũtarĩ wa Ngai tũneana moko-inĩ maku, na nĩ ũrĩkĩtie kũhotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you for the fellowship of the Holy Spirit. Nĩ twakũgoca Mwathani, tũgĩtongorio nĩ mũtungatĩri witũ Alex, tũneana moko-inĩ maku. Be exalted. In Jesus' holy name we pray. Mũndũ ũcio mũrigaine mũgeithie mwĩre karibu sana. Mwĩre karibu sana, no mwĩre arũgame nigetha tũthiĩ igoco igĩrĩ ithatũ ũguo in thanksgiving in the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kũrĩa thĩinĩ ndĩrona tũtiraiguana. Bwana asifiwe. Ngwĩciria andũ acio tũranegena twĩtĩkĩre kũhorera rĩu twĩ service-inĩ. No Ngai ũcio ngĩmwĩre Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Haya, tũkĩhũra rũhĩ ũguo. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we Ngai ũrĩaga ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkũmbia na tũine. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we Ngai ũrĩaga ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkũmbia na gũkũrwo.
Namanene gukira Maria nitoe Namanene gukira Maria nikekohoya Nikemakere temare Jehova Namane choya pewe no sike maudo mega Namanene gukira Maria nitoe Namanene gukira Maria nikekohoya Nikemakere temare Oya makomere Ine chowe Ne chowe Tôi nay na kio, ma, oh na kano, chuyện kana kia, chuyện kana kia tu, oh yo ka ko te, ni ni choe te tu he, no to la, tôi nay na kio, ma oh no. Takia moko na igoro guhani dio gutwira yo kakote aya moko igoro mure ine chowe ate no gotora oyo tuinai na kio ne ma oto na ma kano kaku oyo Swikana geria to my day. Yo kakote. Kikozere Jesu roho yo gotoge dinabera. Hallelujah. Oh shoi motani wa teru. Utumete dia iritu. Nina madite bodika. Waba tena mwerewa. Shai Kevito Nama Shai Pataniwa Napoma Namani Tabo Tira Wapa Tena Mwewa Hai Tui Karage Nakoro Teru Ori Mire Keva Toara Nama Kore Tena Kanage Utiere Tuara Kainorigo Kaina Diola Oshai Kevito Nama Oshai Putuniwa Napoma Namani Tabo Tira Namaro Muderu Niara Tira Goyo Ronigo Kireria Wada Niwito Hotadire Nawe Donago Kire Namaro Shai Kiwito Hallelujah Namoma Namadi Tego Tira Wama Tena Mwewa Namadiri Nagiri Shono Kyo Shika Irege Tene Pehao Tete Shiete Reina Tumeba Idome Tuma Tugu Roho Shai Kevito Namano Shai Botaniwa Namoma Idome Tuma Patena Pwewa Namano Muderu Nya Pwera Oyo Ronigo Kireria Wada Nili Tua Hotanire Nawe Donago Kire Oinego Shai Kevito Namoma Tena Padita Yekitwa Napalia Mukuma Koda no Sari Tuariaku Bere Atolere Shote Siatema Negosiwe Wegana Otugi Watuore Okinyage Natoku Neda Kugo Sani Bodore Wegani Dakugo Shamuda Di Toto Newe Bojosi Yoteina Yakoro Yakwa Idiwe Ile Tomatida Neda Mora Neda Kugo Wegani Hanari Rugira
no neikiama etaruo rwiki korona maithori makwire wehereria kinyururi kia kuiruwe pendino kimuhe wega nitakugoca muthani tondu niwe muthuri rĩrĩa andũ matiganĩire ũkoragwo hamwe naniĩ gĩthũkagia bugĩrĩrio na ndũnjũĩ tarĩ roho gĩkeno gĩtarĩ kĩono kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nĩguo ikoiraga kabura ikĩigwo nĩ nĩmĩ ciothe Jesũ akĩiyĩra watakia maku nĩguo mwĩra kĩmuone ikĩmone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩka kĩmuone ikĩmone ũrĩa watũmire ikĩmo gũtire para se agarrafu chica y hora perdoa que gozo que caerá tabu que ves a Perú pero conteite pa que os apoda que mume y que pone una atomía y meterme ira mundu cia murigaine ndino ndu ndirenda gugucukira mwire uguo umurore wega ndino ndu ndirenda gugucukira meciria maku matire guku ta mwire meciria maku matire guku kwanja kamuinire karia muraina nako kuna gap ira mundu cia murigaine kuna gap reke itwethe haria gap wiri andu ndiramona marorete na kuna gavana ni agiukire haha marorete uguo tena mundu ucio murigaine let us worship the Lord kai worship ni kuga atia na koina tika undu gekuhitukaga ngetheria mundu ucio umurore maitho thiini umwire I call upon your spirit here mwithendetia roho waku haha nigetha ugathe Ngai nigetha concentrate mune concentration wacha mambo mengi tumsifu Bwana. Bwana asifiwe.
ndamwira ngavane haha kona muthuri uria ungi uthiaga na ndege wi haha ona mukirake na gukena tamakane Ngai wi haha. Praise the name of the Lord. Oya moko maku na iguru meri moyo guo uhike maitho uhikore maitho mana thiini wire mwathani. I call upon you now. I call upon you now. It is about you, not about me. Areria Ngai werekererie ndagika imwe werekererie hari Ngai werekererie. This is a wonderful occasion. This is a wonderful place. The presence of God is with us. Mwathani Ngai witũ. We honor your name. We worship your name in Jesus' name. I call upon my spirit to worship God in Jesus' name. Tigorari mwena wako kidubirira Udoshia koro yakwa Yeshike hao tire